Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njabaira, good morning. Metagwo mathĩna ma bara. Nĩ mathĩna ma bara na ma ngari ici ng'eni ici matũra-inĩ. Ĩĩ, no ndikĩrĩ na ũru. Ĩĩ, he mũthuri wĩtagwo CK. O harĩa gaceke ta gathũkĩire rĩ, mũkĩra ũrĩa ũngĩ hana mũthuri wĩtagwo CK, ũrĩa mwene CK Studio. Anjĩra rehe cabi icio, reke ngũtware ta mũnene rĩu o rĩo. Akũrehe. Asante. Acoka akĩrehe. Asante. Na ndiũĩ kana nĩ mũgĩthũkũmĩte ithagumia. Na tũtigũthagumĩtie tondũ nĩ ngũmenya no ũroka. No tũthagumie. Ithagumia narĩo nĩ Afilipi 1:25. Afilipi 1:25. Na tondũ nĩ menyete ũguo kũna rĩ, nĩ njũĩ atĩ nĩ ngũtũũra muoyo na nĩ ngũtũũrania na inyuĩ inyuothe nĩguo ndũme mũthiage na mbere na mũgĩe na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Amen. Kiugo kĩa Mwathani. Afilipi inya, no Afilipi 1:25. Asante. Nĩ wakora tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa arthritis na nĩ ũrorio mũno kũrĩa kũngĩ, nĩ wamakia andũ mũno rĩrĩa maigua atĩ no ũnyite nginya ngingo. He mũndũ ũroria hi Kiburi, arthritis nĩ ĩnyitaga njohero? Ũcio ũngĩ nake akoria please, good morning Kimuri. My name is Edna. Niĩ ndendirwo nĩ ndagĩtarĩ ndĩna arthritis ya hips, which means ndihota ngĩ walk ndame translate kuma Gĩkũyũ. So when I'm walking, I'm not able to open my legs well. It has costed me a lot. It has actually even costed me my marriage. Please ask daktari, what could I do? Yes, ũguo iga nĩ kaũndũ kabata mũno. Ĩyo nĩ ĩrĩa tugaga osteoarthritis. Tondũ reke tuge osteoarthritis nĩ ĩrĩa tuge yũkaga na wear and tear, tiguo? Yũkaga na ũkũrũ, mĩaka, ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ. No reke njoke thutha njuge, ona ũngĩnyitwo nĩ rheumatoid arthritis wĩna mĩaka 20 kana 30, kana ũnyitwo nĩ septic arthritis wĩna mĩaka 5 kana 10, kana ũnyitwo nĩ gout, ciothe irĩkagĩrĩria as osteoarthritis. Ĩ ciakinya harĩa rĩu mĩaka-inĩ. Na ũguo iga osteoarthritis nĩ ĩnyitaga joint ĩno ya njohero harĩa ihĩndĩ rĩa kĩero rĩcemanagia na honge na rũhonge. Hip joint. Na nĩkĩo gũkĩte na tũcuma kuonania kĩrĩa gĩkaga. Ndona tũcuma. Tũcuma tũtũ nĩtwo twĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa arthritis ya hip joint. Gaka ũguo nĩko gekagĩrwo. Twĩkagĩra gakoragwo na twĩtaga the ball, na ĩno nĩyo the stem, na ĩno nĩyo the socket. Koguo rĩu tũkahingũra harĩa joint-inĩ, harĩa hip joint. Ũgekĩra harĩa tombo wa ihĩndĩ, ũgatinia hip joint, ũgekĩra ĩno cuma tombo wa ihĩndĩ, ũkamĩnyita hau na thimiti. Na nĩ thimiti, ti thimiti ũyũ wa gwaka nyũmba, nĩ thimiti ũrĩa ũthingaga magego. Ĩĩ ta ũcio ũguo. Ĩkanyitĩrĩra ihĩndĩ rĩu, ĩkanyitĩrĩra cuma ĩyo harĩa gatagatĩ ka ihĩndĩ, karĩa harĩa tombo wa ihĩndĩ. Nako karĩa gakombe tũgekĩra harĩa socket-inĩ, tũgekĩra thimiti, gagaikara harĩa socket-inĩ. Tũgoka rĩu tũgekĩra the ball, ĩkaingĩra na ũguo. Ĩyo nĩyo hip joint, ĩyo nĩyo ĩtagwo total hip replacement. Rĩu mũndũ arĩceraga na artificial joint. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ihĩndĩ rĩkahutia rĩrĩ rĩngĩ. Koguo mũrimũ ũcio wa thegetha ũka ũgathira. Tondũ rĩu mahĩndĩ matigũthegethana rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩu wekĩra ĩno Ekĩra nĩ ũguo, nĩ ũguo. Ndagĩtarĩ teke atĩrĩrĩ mũndũ witũ. Andũ aya njiguaga mekĩtwo hip joint replacement makuaga cuba igana ũũ. Ĩyo nĩyo cuma. Njega nĩ gũthukĩtie weight yayo. We. Atĩrĩrĩ, ĩyo ĩtirĩ hakuhĩ kiro. Ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ gramu 200. Ĩno nĩ ya, reke njuge ĩno nĩyo nene mũno. Gũtirĩ narĩ ka plastic kahũthũ. Aca aca aca, ciothe cikoragwo irĩ cuma tondũ plastic ndĩngĩhota gũkua ũritũ wa mũndũ, Nĩ weight. nĩ kunĩka. Koguo ĩkoragwo ĩrĩ stainless steel kana titanium. Ĩno nĩ stainless steel. Ũcoke wĩkĩre thimiti. Rĩu wĩkĩre thimiti. Nĩ ta gũkorogera koramu. Ĩkoragĩrwo ũgaikara ũguo ũgekĩra koramu ĩrĩa ũgekĩra ĩgaikara hau. Na ĩkahona rĩ? Twĩkagĩra Ta rĩu reke tũ assume ũmũthĩ. Twĩkĩra Reke ta tuge ũmũthĩ. nĩ wathĩnja Francis, ndikuga nĩ njega kana nĩ. Ũngĩthĩnja mũndũ ũmũthĩ rĩ, akahona rĩ? Tũthĩnjaga operation ĩyo nyene ĩkoragwo ĩrĩ 45 minutes to 1 hour, ithaa rĩmwe. Ĩĩ, kũhingũra tu wekĩra. Nginya gũkorogera? Nginya gũkorogera. Thimiti ũikaraga ndagĩka 3 ũkanyita. Ti ta ĩno ĩikaraga cia nyũmba cikaraga column cikaraga 21. Ĩĩ, ĩno ĩhonaga na 4 minutes. Ũkamĩnyitĩrĩra hau, ũgekĩra thimiti ũkanyitĩrĩra hau ũgaikara ũguo tũgaikara ũguo tũgeterera ĩkahona. Yanyita mwĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ gũkĩra kwanja gũthiĩ. Mũndũ aceraga ũguo na mĩtĩ. No is supported. With crutches, two crutches. Ũgacera ũguo. Kĩronda kĩhonaga thutha wa wiki 2. Mũndũ ahũthagĩra mĩtĩ ĩyo wiki 4. So 1 month. 1 month ũgĩthiaga ũguo na crutches. Na rĩu rĩ, no ta no ũhote gũikia rũhati. Warĩ wĩna cuma ĩno mwĩrĩ. Ĩ rĩrĩ, ndagĩtarĩ, hĩndĩ ya heho. Nyame cuma ĩno ndĩkũheha mũno ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Rĩu nĩ gũthiaga ũguo, na nĩkĩo ngwĩciria andũ maugaga ũhoro wa heho. Tondũ ĩno rĩ, nĩ stainless steel. Ĩrĩ ti hĩndĩ. Hĩndĩ ĩkoragwo na thakame. Hĩndĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo thermoregulation. Ĩ temperature ya nyiha na gũkũ kĩa gũkũ nja rĩ, thakame nĩ ũkaga, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na mechanism ya kũ maintain temperature. Rĩmwe kwagĩa heho, andũ maugaga nĩ maigua sensitivity. No with time, ũkaga gwa form layer haha ũguo nyama-inĩ ĩkamenyera cuma ĩyo gũikara mwĩrĩ. Koguo ũkauga nĩ cuma ĩyo nĩ yanyita mwĩrĩ. Takes about 3 months. Nginya rĩu ĩthiĩ ĩnyite mwĩrĩ. Rĩu nĩgetha rĩu nĩgetha rĩu muscles iria ci hau round it cimenyere atĩ nĩ hoka kĩndũ kĩerũ. Na kĩndũ gĩkĩ kĩerũ kĩ haha gũikara. Kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũreactagĩra cuma? Aca, ici cuma ciĩkĩtwo studies. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩgetha rĩu stainless steel ĩno ĩingĩre mwĩrĩ nĩ mĩaka na mĩaka. No he andũ maugaga atĩ nĩ reactaga na kwĩ metal, rĩngĩ mũndũ akauga ekĩra hangi kana nyori ici ciĩna cheap metal nĩ mareactaga. Ĩyo nĩ nickel. Nickel nĩ cheap metal. Nĩcio ireactaga. No ĩno nĩ stainless steel or titanium. Ĩno hatirĩ na reaction. No kwĩ na infection ĩingĩre, but ti cuma ya react, nĩ infection yagĩa mwĩrĩ-inĩ. Ũkaigua rĩngĩ cuma nĩ ĩrarutwo, tondũ mũndũ akauga atĩ ĩngĩ nĩ yagire kũingĩra na mwĩrĩ. Ĩhĩ, ĩkoragwo ĩrĩ mahira maingĩrĩte cuma-inĩ, no ti reaction ya atĩ stainless steel ĩka react na mwĩrĩ. Tũkĩhĩtũkĩra gũkũ tũthĩnagio nĩ soja. Kũu thitima Nĩ ũkahĩtũka wĩna nyamũ ĩno kwĩ? ciothe ithiaga igambĩte kũgamba kũgamba, no ũgakĩmera wĩna cuma. Na nĩ tũheanaga Oh, you karũa, explain. irũa, tũheanaga irũa rĩa kuga you have this type of metal, na ũkauga hena hip replacement na metal is titanium. Yes. Rĩrĩ, koguo ũyũ ũrauga nginya nĩ kĩhiko gĩake nĩ gĩthũkĩtio nĩ gũkorwo atĩ hips ciake rĩu nĩ cianyitanire. Ĩno nĩyo agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ through. Nĩyo agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo. Na kaũndũ kau nĩ gathĩnagia mũno atumia tondũ nĩo maũndũ macio kaingĩ mokaga makanyita atumia. Tondũ hip joint yagĩa arthritis ndĩmuvaga, nĩkĩo wonaga rĩu ndangĩhota kũhingũra kĩ, ona kũheo mwana ndangĩhota kũheo mwana, tondũ magũrũ make matingĩhingũka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhingũka, tondũ honge ndĩngĩrekania na hĩndĩ ĩrĩa kĩerũ. Tondũ yaingĩra yagĩa arthritis, thegetha ĩyo ĩthiaga ũguo ĩkanyitana, kĩndũ gĩtagwo ankylosis. Ĩkanyitana ũguo, ihĩndĩ rĩgatuĩka rĩmwe. Koguo ndangĩhota, koguo gũtikahingũka ũguo rĩngĩ. Koguo kũheo mwana, acio nĩo mekaga cesarean section magĩa mwana, kana rĩmwe ũkaigua rĩu mathĩna macio ma kĩhiko magoka nĩ ũndũ wa gũkorwo mathĩna macio nĩ maingĩra joint-inĩ. Nĩ ũgwetire atĩ nĩ ĩnyitaga nginya ngingo, na haha he mũndũ ũroria, he Kĩburi, arthritis nĩ ĩnyitaga njohero. Nĩ kũ na kũ ĩngĩthiĩ? Rĩu njohero, mwĩrĩ wothe. Njohero ngwĩciria araria ũhoro wa hip joint. Nĩyo twaria ũhoro wayo. Nĩ ĩnyitaga iru, ĩno nayo nĩ cuma ya iru. Iru narĩo rĩkanyitagwo atĩa? Iru narĩo rĩkaga ũguo, rĩagĩa arthritis, aka nĩko gacuma karĩa twĩkagĩra, gaka gakaingĩra ihĩndĩ rĩa kĩero, rĩrĩ rĩnene, rĩrĩ rĩa igũrũ, gakaingĩra ũguo, gakanyitwo na thimiti, tũgekĩra thimiti. Ndagĩka 4, ũkanyitĩrĩra hau. Na tũkoragwo tũrĩ different sizes, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ihĩndĩ rĩhana rĩa mũndũ ũyũ ũngĩ. Koguo twahingũra, mũndũ athiaga ũgathima na calipers, ũkona size yake, ũguo wariĩ na ũraihu ũguo, rĩu ũkauga cuma yake nĩ ĩno, ũgekĩra. Gakoragwo karĩ hana ũguo, kaingagĩra ũguo. Ĩĩ. Rĩu kaingĩra, karĩkia kũingĩra ũguo, warũgama gagaikara ũguo, wathuna iru gagaikara ũguo. Rĩu ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ total knee replacement. Cuma, plastic, cuma. Tondũ cuma ĩngĩkorwo harĩ cuma ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩgũthegetha cuma ĩyo ĩngĩ. Nĩ ĩkũgĩa na gutu. Rĩu ĩno nĩ ta cartridge. Aca, rĩu ĩno nĩ plastic, tondũ rĩu Ndauga plastic ĩraserve ta cartridge. Ĩraserve ta cartridge nĩgetha rĩu ĩgakorwo hena movement. Nayo synovial fluid nĩyo ĩtũmaga rĩu makorwo na, tondũ akorwo na synovial fluid joint-inĩ. Rĩu ĩrĩceraga ũguo. No rĩu ndũngĩkĩra cuma na cuma itikarĩane. Itikarĩane. Gũtirĩ, koguo ũguo ũiguaga mũndũ akiuga nĩ aracenjerio gakombe. Rĩu tũtũ nĩtuo tũkombe. Tũtũ nĩkuo gwĩtagwo gakombe. No gakombe actually rĩ, andũ aingĩ maugaga nĩrekĩrirwo kneecap. No ndũĩ kneecap nĩ karema hiti. Hĩndĩ ĩyo ũreka rĩ, nĩ ũrutire karema hiti kana karema hiti karĩ oho? Harĩ oho, mũndũ ahingũraga hau gatagatĩ, ũgatwara karema hiti mwena. Gagaikara hau mwena-inĩ. Ũkandũra? Ĩĩ, ũgacenjia joint, ũgacokia karema hiti harĩa gakoragwo. Karema hiti gatiumaga mwĩrĩ. Bata wa karema hiti nĩ ũrĩkũ? Karaga gũkĩrutwo nĩkĩ? Nako karũngaga kũgũrũ, karũngaga iru. Ũrĩa nyonaga tũrũgamĩte? Ũrũgamĩte ũguo, karema hiti gakorwo gatarĩ ho, ndũngĩhota kũrũnga iru ũguo. Koguo kau gatieheragio. Kau gaikaraga harĩa gaikaraga, ũgacenjia joint, rĩu ũgekĩra, wekĩra cuma, warĩkia gwĩkĩra cuma, ũgacokia karema hiti, ũgatuma karema hiti, ũkahinga ngothi. Ta rĩu ndagĩtarĩ Toma nĩ mũgomete, arĩa matikĩrĩ na thĩna mũno? Ĩĩ kwĩna thĩna mũnene mũno. Tondũ ta ici rĩ, andũ no mathiĩ thĩinĩ wa private. Rĩu ta twĩre rĩu ta ĩno rĩ, ĩno ya hip joint rĩ, yumaga mbeca cigana? Na ĩno yuma mbeca cigana? Conservative, conservative figure. Aya, rĩu ndingĩhota gũkwĩra biũ Maybe no cost. estimate. Ĩĩ nĩ gũkũ estimate. No tugaga different types. Harĩ cia kuma kũrĩa thĩ cia nja, cia kuma America, harĩ cia kuma Europe, harĩ cia kuma India, na harĩ cia kuma China. Na ciothe ikoragwo na bei different. Iria tũhũthagĩra nĩ ta ici rĩu cia kuma Europe, tondũ cio Europe kana America, cuma ta ĩno ũguo ĩhana ũguo nĩ 150,000. Gacuma Gacuma gaka gaiki tu. Gaka kaigana nyondo. Gaka. Ĩno nĩ 200,000. Nĩkĩ gĩatũma ĩno ĩgĩe goro? Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ĩno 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 ya Ĩno yagĩa goro. Ĩgĩaga goro. Tondũ ĩna cuma igĩrĩ. Tondũ ĩna cuma igĩrĩ na plastic ĩno. Ĩno nĩ plastic ĩmwe na cuma ĩmwe. Na rĩu rĩ, ndũrĩ ũrarĩha ndagĩtarĩ marũ? Ndũrĩhĩte ndagĩtarĩ, ndũrĩhĩte thibitarĩ, ĩĩ. Na NHIF nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno, tondũ ĩraheanaga 300,000 gwĩka operation ĩno. Ĩgakorwo rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ institution, ĩkore rĩngĩ cuma iria marahũthĩra kũu rĩngĩ nĩ cia kuma India, they might be cheaper. Rĩngĩ cia kuma China might be cheaper. Operation yothe ĩgekwo under ĩyo 300 na nĩ ĩkũigana kũrĩha ndagĩtarĩ, kũrĩha thibitarĩ na kũrĩha cuma ĩyo. No rĩu kwa ici cia America, ici cia kuma Smith and Nephew Indianapolis, ciũkũ cuma ici. Ici nĩ ikoragwo na goro, rĩu ũkona rĩngĩ 300,000 itingĩigana, mũndũ akerwo top up in private, ũga top up rĩu ũgekwo operation. Kĩndũ half a million? No, maximum usually 500,000. In most So the same. average. Total cost. Total cost. Total cost, in private hospitals. No ici ingĩ rĩngĩ nĩ 300,000 was enough ya gwĩka rĩu mission hospitals, tondũ rĩngĩ cuma ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ ĩno. No rĩu ũrauga tondũ nĩ kũgome. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ũngĩtũmĩra kandi ya NHIF. Rĩu ũhoro wa NHIF no nĩ ũracenjia na ihenya mũno nĩ ũndũ wa SHA. Rĩu tũtiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ, no ndĩraria ũhoro wa NHIF ĩyo ya hau gatene. No ũrauga thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna kandi wa NHIF ndangĩkwo operation kwa ihinda rĩrĩ Ĩĩ, nĩ nginya the marekwo. new system. Nĩ marekwo operation. Niĩ ngoragwo kũrĩa ũguo PCA Kikuyu Hospital. Tũraruta wĩra kũu. Mission hospitals are still functioning. No, I mean kandi ya NHIF nĩ ĩrahũthĩka? Nĩ ĩrahũthĩka. Oh. Nĩ ĩrahũthĩka as we stand. No ngwĩciria from July ndaigua nĩ maũndũ nĩ magũcenjia nĩ ũndũ wa the new system ĩno ya SHIF. Na wekwo operation icio wagweta rĩ, kwĩ ndawa ingĩ irũmanagĩrĩra? Ĩĩ, ndawa ya bata mũno no nginya ũheo nĩ ndawa ĩgwĩtwo antibiotic, tondũ antibiotic nĩ ya kũgirĩrĩria ndũkagĩe na infection. Tondũ ĩno nĩ cuma, ĩno nĩ foreign material yaingĩra mwĩrĩ. Mwĩrĩ no react na ũkorwo rĩngĩ bacteria no ĩkorwo cuma-inĩ ĩno. Koguo mũndũ aheagwo antibiotics. Kĩndũ gĩa kerĩ mũndũ aheagwo warĩkia gwĩkĩrwo cuma ici nĩ blood thinner. Tondũ ũngĩaga gwĩkĩrwo blood thinner, remember hau weka operation rĩ, ndũgũkorwo ũrĩ active ũrĩa ũkoretwo ũrĩ active before. Koguo thakame no ĩnyitane harĩa harĩa Na blood ikere-inĩ. clot. Ũgĩe na blood clot. Koguo no nginya ũheo a blood thinner ta Clexane. Ĩka for 4 weeks. Na blood thinner no cio anticoagulants? Anticoagulation, the same. Ũkaheo injection during the hospital stay, wauma thibitarĩ ũkaheo tablets, ũkanyua wiki inya. Na no nginya ũnyue wiki inya. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Hip joint, total hip replacement and total knee. Ũngĩaga kũheo, risk ya clot is quite high. Yaingĩra harĩa ikere-inĩ, ĩingagĩra mahũri, ũgakorwo hatĩka-inĩ. Very serious. Na hĩndĩ ĩyo wathĩnjwo waheana 4 weeks, mũndũ nĩ arĩcoka review? Ĩĩ, rĩu twekĩra cuma mũndũ aikaraga thibitarĩ thikũ ithatũ. Ũgacerwo ũguo na mĩtĩ, ũkainũka tondũ nĩ ũrakinya na maku merĩ. Ũgoka rĩu ndakora kĩronda kĩhonaga thutha wa wiki igĩrĩ. Ũgoka thibitarĩ 2 weeks for wound, for check, for review. Nĩ mũkũhũra mbica kũrora? Mbica ĩhũragwo. Kũrora kana ũrĩa ũrĩa mwatanyĩte nĩguo gũikara. Yes, mbica ĩhũragwo mũthenya ũyũ ũngĩ wekĩra cuma. Wekĩra cuma ta ũmũthĩ, mũthenya ũngĩ no nginya ũhũre mbica wone cuma ĩyo nĩ ĩikarĩte ũrĩa kũrĩ. Ĩyo ĩngĩ ĩhũragwo thutha wa wiki 6, thutha wa mĩeri 6, thutha wa mwaka ũmwe. Na cuma ici cikaraga mĩaka 15 nginya mĩaka 20. Ũgacoka kũrutwo rĩngĩ? Rĩu mũndũ arutagwo cuma. Nĩ shelf life. Shelf life nĩ 15 to 20 years, kaingĩ ũguo. Na ti thĩna wa cuma kaingĩ, nĩ thimiti. O thimiti ũrĩa. Ĩĩ, tondũ thimiti ũrĩa ũrathiĩ, tugaga on average mũndũ athiaga 6 million cyclic cycles, tũmĩtaga cyclic cycle. O ũrĩa ũrakinya ũguo, thimiti ũcio nĩ ũrathiĩ ũkagĩa na some loosening mĩeri o ũrĩa ũrakinya ũguo, ũgĩcera ũguo. Ĩna wear and tear. 15 years thimiti ũkaga ũkahũtha. Thimiti ũcio ndũngĩtuĩka mũthumuthu ũtonye thakame-inĩ? Aca, aca, wanyita ũguo nĩ ta gũthinga ũguo, ũnyitana ũguo kabisa, ona ti ta thimiti wa kawaida. Koguo rĩu 15 years watuĩka loose, ũkaruta cuma ĩyo, ũgekĩra ĩngĩ. Ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo revision total hip replacement kana revision total knee replacement. Ta rĩu heho ũrauga, "Hi daktari, I'm Sami, I'm Samira. My mom has been having knee pains for almost 15 years now. She can't even squat. What could be the problem and what is the solution?" Koguo rĩu haha nĩ ĩno. Haha nĩ ĩno osteoarthritis kana mũrimũ ũcio wa thegetha. For the knee is total knee replacement, na mĩaka ĩyo nĩ kuma 60 kwambata ũguo. Tũtindaga gwĩkĩra cuma ici harĩ andũ aya anyinyi kuma tondũ wakĩigua after 15 years no nginya ũrute wĩkĩre rĩngĩ. Nĩkĩo tugaga weterere mĩaka nĩgetha rĩu wekĩra ĩgakuona maica maku. Rĩu ũrenda kuga mũndũ abatiĩ gwĩkwo erwo mĩaka iga 50, 60, 70? Tikuga atĩ specific age, no tũkwenda kuga kuma rĩngĩ 60, nĩgetha rĩu wekĩrwo cuma ici, it will see you through your lifetime. Na mũndũ angĩkua rĩ, nĩ arutagwo cuma ici? Acio itirutagwo, no ingĩthiĩ kũrĩa kũrĩa ũngĩtua ũngiuga nĩ ũrenda gwĩkwo cremation, ici nĩ irutagwo. Ndathire ndakora kũndũ ndĩrakorire kĩbox kĩigana ũũ, ndaciona ndaririkana last week. Rĩu mũndũ arutagĩrwo mocarĩ? Ici irutagwo, ĩĩ. Mũndũ agũcinwo nacio nĩkĩ? No ihũthĩke? Acio first of all itingĩhũthĩka. Tene nĩ kwarĩ na story yaugaga atĩ no ũrute cuma ĩno wĩkĩre harĩ mũndũ ũngĩ. Acio tikaga ũguo, tondũ nĩ guokire mĩrimũ ĩno ya kĩrĩu, ĩno ya infectious disease ũngĩ transmit from person to person. Koguo cuma yaingĩra mwĩrĩ wa mũndũ, ndĩhũthagĩrwo harĩ mũndũ ũngĩ. Na icokaga gũthiĩ kũ mũndũ? Tondũ no igue Njenga arauga nĩ aronire hĩba ya cuma. Icio citwaragwo kĩndũ gĩtagwo incineration, ĩgekĩrwo incinerator, ĩgacinwo. O ikarirũka? Ĩkarirũka biũ kabisa. Okay. Ũyũ arauga ke ngũcokia tu o hanini tondũ tũrathiĩ o ciũria igĩũkaga. Mũrĩega rũcinĩ Njenga na ndagĩtarĩ. Ndĩrenda kũria ndagĩtarĩ, uric acid ũngĩ control atĩa? Ũyũ arauga atĩ tondũ we angĩrĩa nginya ngũkũ no ĩrĩa mbata wa kĩongo kuma Metumi. Ĩ ũcio nĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega kuma kũrĩa Metumi. Uric acid tugire yũkaga nĩ ũndũ wa combination ya maũndũ merĩ, red meat na alcohol kana njohi. Na in fact nginya andũ angĩ moragia mũndũ, njohi nĩ ĩrĩkũ njega? Tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaria kuga nĩ njohi ĩrĩkũ njega, no studies nĩ ciĩkĩtwo cia kuonania atĩ njohi ĩno ya beer, Ya kĩhũyũ. Ya kĩhũyũ, nĩ ĩrehaga uric acid more gũkĩra makali, gũkĩra ici thiki, ici thiki rĩu, ici ici rĩu ici ndũrũ. Ĩ tondũ ĩno ya mũhũyũ rĩ, ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo yeast. Yeast yarĩkia kũ break down ĩrutaga DNA. DNA ĩkoragwo na pyrimidines na purines. Purines igathondeka uric acid na raini ũguo ĩrĩa chemistry ciarũmagĩrĩra ũguo, ũkona formula cikũrũkĩte ũguo ĩkarĩkĩrĩria harĩa kĩanda icio rĩ. Koguo nĩkĩo ũrerwo nĩ kaba akorwo nĩ acio rĩu makali kana icio ndũrũ itirehaga uric acid as much as icio mũũĩ. Twaingĩra nyama-inĩ, nĩ red meat, nĩ nyama ya ng'ombe, nyama ĩyo ya mbũri, tugire ya ngũrwe, ya ngũrwe nĩ red meat, na twakiuga ũhoro wa indo ta spinach na twakiuga ũhoro wa njahĩ. Icio nĩcio irio. Koguo no arĩe ngũkũ rĩngĩ, ararĩa ngũkũ na akarĩa njahĩ ĩtakũmenya, kana rĩngĩ spinach. Koguo ageciria tu narĩa ngũkũ rĩ, ndakũrwara gout. No ici akina uric acid ĩ njahĩ-inĩ na spinach. Thibinici ĩno tũrĩaga Spinach, na nĩguo tũciendete. Ĩĩ, Igua mũndũ akiuga niĩ rĩ nĩ nũngũragĩrwo nĩ kũrĩa matharũ he thibinici. Spinach icio nĩcio irehaga gout. Spinach nĩ he andũ manyitaga gout nĩ ũndũ wa spinach. Rĩu mũndũ twendaga kwĩra mũndũ atĩrĩ, coka thutha tu wĩyũrie nĩkĩ gĩkĩ ũrarĩire kĩrarehe gout attack, tondũ ciothe tugaga there's always a trigger. Ĩĩ, onakorwo nĩ kani kau ararĩire kani atigane nako. Na rĩu nĩ gũkorwo na ndawa, he ndawa tũhũthagĩra cia ruo ici rĩu akina diclofenac, na cia kũnyihia uric acid in the system, ici rĩu ciĩtagwo akina Febo-G, na ici ciĩtagwo igua allopurinol. Ici rĩu nĩ cia kũnyihia uric acid, na ici ingĩ nacio cia diclofenac nĩ cia ruo. Ĩĩ. Njeka hena mũthuri ndĩronete na njũĩ nĩ arerorera aimbĩte ona haha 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 getagwo atĩa gaka? Gathũng'wa ga guoko. Gaka ga guoko gaka akaimba ũguo, akaimba ũguo kũrĩa, ũkamuona mũndũ mũimbĩrĩru ũru mũno. Twarĩ ndamũria nĩkĩ, anjĩra ĩhĩ nĩ heagwo kwĩ ndawa nganyuaga per month, nĩ gũtwĩra nĩ irĩkũ icio. No agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, no nĩ njokaga nganyua kamũratina. Rĩu ndĩranyua ta kamũratina tondũ kamũratina gaka nĩ ithuĩ tũrahandĩte. Rĩu akanjĩra rĩu ndaramenya kana nĩ arthritis kana nĩ gout, nĩ ndũ icio cimbaga ũkona kĩimbĩrĩire kũimbĩrĩra. Nginya gũkũ igokora-inĩ Gũkũ ũkona ũguo. Yes. nĩ agĩa tũkombe twĩho. Yes, tugire uric acid ĩrĩa yakinya harĩa higo-inĩ, tugire ciakinya harĩa higo-inĩ uric acid na njohi, njohi nĩyo ĩrekagĩrĩrio mwĩrĩ ĩyo nĩ mũtũra ũguo nĩguo atũmbire atĩ ũndũ atĩ ũngiuga. Atĩ uric acid Na njohi ciakinya harĩa higo-inĩ, indo ici system-inĩ. Ndarakĩnyua njohi na akarĩa nyama, nyama ndĩagĩthondeka uric acid, cigatwarwo harĩa higo-inĩ tondũ higo nĩyo ĩrutaga ciothe, kidney. Ciakinya hau uric acid yambaga kũheo breki, njohi ĩkarekererio, ĩgatuĩka retained, ĩkongerereka mwĩrĩ, ĩgoka rĩu ĩkarehwo gũkũ joint-inĩ ici. Na nĩ ĩrĩ ruo. Ruo rũkoragwo rũrĩ rũingĩ mũno, ona kũhutia tu, andũ maugaga kũhutia tu nĩ cuka. Ĩ kana ũguo gĩtanda-inĩ ũguo ahutia ũguo ona ndangĩhota, koguo no nginya ehingũre, na nĩ ũndũ wa inflammation ĩyo ũrugarĩ ũkaga ũkongerereka, nĩkĩo rĩu wonaga no nginya wĩkĩre open shoes na wĩigĩrĩre magũrũ kũrĩa igũrũ. Ũmategithie heho. Ĩĩ, kũrĩa ũguo harĩa ũguo, nĩgetha ruo rũkĩhetũka ũguo rũga cool down. Reke tũcoke hau wagweta, tondũ ũmũthĩ rũciũ nĩ njenga nĩ Friday, ũguo rũciũ nĩ Friday, koguo tiga nĩ ũndũ ũtarera andũ, ũrera andũ matige njohi na nyama red meat? Aca, ndikuga ũguo tondũ ti andũ othe makoragwo na risk ya gout. Gout nĩ tũĩ atĩ nĩ ĩkoragwo na hakoragwo na he andũ predisposed kwĩ gout, tũtiũĩ nĩkĩ. So is it genetics? Is it It's not- hereditary? It is not genetic, no he andũ makoragwo marĩ predisposed to gout ũguo tu maũthĩ mao tu. Koguo ti hereditary atĩ angĩkorwo hihi baba guo kama maitũ guo nĩ arĩ na gout? Aca, hatirĩ kũiguĩka gene ya gout. Ya arthritis nĩ genetic? Yes, rheumatoid, one type ĩyo ĩtagwo rheumatoid arthritis, nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio ũtanakinya. Ndakorwo ndona Osteoarthritis twauga, rheumatoid arthritis twauga, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo septic arthritis na ya ciana, na twauga gout arthritis. Icio nĩcio the four main types cia arthritis iria nyitaga. Ĩ mũgongo nĩ ũgĩaga arthritis? Ĩ, mũgongo nĩ ũgĩaga arthritis, osteoarthritis ĩkanyita, tondũ handũ hothe hena synovial joint nĩ hagĩaga arthritis. Ũkaigua nĩ wagĩa mũgongo, na he kĩũria gĩkũrĩtio atĩ hena mũndũ araturwo nĩ mũgongo ũgaikũrũka na Ĩĩ, akauga harĩa kĩrĩa at the tail. Yes, haha ũguo mũgongo ũgĩa arthritis, ũkahutia nerve ĩtagwo sciatic nerve, nerve ĩrĩa nene mũno ĩtwaraga mwaki kũgũrũ ĩtagwo sciatic nerve. Yahutio ĩgatũma mwaki ũikũrũke na kũgũrũ kana ruo rũgaikũrũka nginya kĩara kĩrĩa kĩnene, rĩngĩ kũganda kũgũrũ, rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ kũgũrũ gũtirĩ na hinya, ũkagĩa na muscle cramp, kĩmũng'a, kana ũkaigua rĩngĩ angĩ magĩtaga gĩkiha ĩkanyita ũguo. Ĩyo nĩ sciatic nerve, na kaingĩ rĩngĩ nĩ arthritis ĩnyitĩte mũgongo. Ĩno rĩu yanyita mũgongo, risk ciayo nĩ kĩ? Rĩu kaingĩ nĩ ũguo tũkuga, ndangĩhota kuoya kĩndũ kĩritũ, gũkoma nĩ thĩna, no kaingĩ ĩyo ĩthondekagwo na physiotherapy. Na ndawa na activity modification, ũka avoid kuoya indo nditũ. Akorwo nĩ atumia tũikaraga ũguo na nyitaga andũ aya akũrakũrũ kĩnduge akauga mũndũ akauga maitũ akauga nĩ arenda gũthiĩ kũgucia mbũri ciake acioherere handũ, mbũri ĩkamũgucia. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo mũgongo wake ndũrĩ na hinya ũguo mũno. Tũgakĩmwĩra rĩu tiga mawĩra macio, tigĩra aya anini. Koguo tũkamwĩra atige gwĩka activities iria mekaga cia gũthambia nyũmba. Akorwo nĩ kũruga akaruga arũgamĩte na ti gũikara thĩ ihinda inene na gũtirĩ kũrũgama ihinda inene. Akorwo nĩ kanitha-inĩ ũkamera maikare thĩ handũ ha kũrũgama ihinda inene. Ĩyo nĩyo arthritis ya mũgongo. Ke ngũcokia haha ĩno ĩno hereditary tondũ twarauga he kĩmũrĩ. Njĩtagwo Nyambura kuma Ndũndũri, ndambĩrĩirie gũturwo nĩ iru ndĩna mĩaka 4 na rĩu ndĩna mĩaka 51 no rĩturaga. Rĩu nduragwo nĩ joint ciothe, kauga nduragwo nĩ joint ciothe cia mwĩrĩ na ngĩturwo nĩ maru na ngaturwo nĩ marũngo. Akauga ngĩturwo nĩ marũngo nyambaga gũturwo nĩ nda, na acoka akauga ciana ciakwa hakuhĩ ciothe ciĩna thĩna ũcio, ndeithiai. Yes, ũcio nĩ mũrimũ ũcio tũkugaga, ũcio kaingĩ ũkoragwo ũrĩ ũcio rheumatoid arthritis. Rheumatoid. Tondũ ĩingagĩra na genes maũthĩ. Rĩu ciana ciake egwĩka atĩa mũndũ ta rĩu wĩna rheumatoid arthritis na no marĩkĩgĩa ciana, ũngĩka atĩa? Prevention nĩ kĩ? Reke njuge ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ kũgĩa na diagnosis. Koguo ciana ici ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthimwo, na mũrimũ wa rheumatoid arthritis ũthimagwo thakame-inĩ. Ũiguaga andũ aingĩ makauga atĩ ndĩraturwo nĩ kĩande na ndĩrathire thibitarĩ hau dispensary, ndĩrathimwo, ndĩrarorwo thakame, nderwo ndirĩ na arthritis. Statement ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ common mũno harĩa thibitarĩ-inĩ. No kĩrĩa kĩrarorwo thakame-inĩ no rheumatoid. Rheumatoid nĩyo yonekana thakame-inĩ. Ciana icio ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩkwo test, one ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ, meke test cia thakame kũrora kana no akorwo na mũrimũ ũcio wĩtagwo rheumatoid arthritis. Tondũ rĩu ũthuthuria ũronania nĩ wega kwanjia kũrigita mũrimũ ũcio tene gatene ũtaneterera ũkinye stage ĩyo ya kũingĩra osteoarthritis. Signs and symptoms cia mũrimũ ũyũ nĩ irĩkũ, ndagĩtarĩ? Kũimba joint ici tũkuga cikaimba, especially joint cia guoko, ũkagĩa na gwĩtwo wũimbo, ũkagĩa na ruo, ruo rũingĩ mũno, arabu ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo deformity kana cikanjia kuogoma. Akorwo nĩ maru makogoma, ũkona makagĩa kĩndũ gĩtagwo knock knees. Ĩĩ, mathiaga ũkona magũrũ nĩ mararinga, maragũthana haha iru-inĩ, kana akagĩa na bow legs. Arengaga athiĩ na ta hembo. Ta hembo, ĩĩ, kana Mũndũ athiaga ta aracũna thĩ. Baco, ĩĩ, kagĩa baco. Rĩu atĩrĩ, koguo no ĩrehe deformity? Ĩrehaga deformity. Ona arthritis ĩno ĩngĩ ya osteoarthritis ĩrehaga deformity. Athuri aya ũkuga acio maranyua kamũratina makoragwo na mbũri, aikara ũguo akanjĩra amenye he mũthuri waikara ũguo etagĩrĩra mbũri ciake agacinyita akĩingĩra, anjĩraga rĩu ndangĩhota kũmĩnyita haha ngingo na maru tondũ nĩ agĩire mbaco. Ona Rĩu ũkaga ona hetũkĩte. Matihĩtaga mbũkũ kana thwariga. Ĩĩ, ona ngũkũ ũkaga hetũkĩte tondũ ndangĩhota kũmĩnyita. Ndangĩhota kũnyita nĩ magũrũ. Magũrũ maikarĩte ũũ, arageria kũmarehe ũguo akaremwo. Ĩyo nĩyo tugaga rĩu nĩ deformity. Yaingĩra stage ĩyo rĩu tũgagĩkĩra. Na nĩ ituĩkaga corrected? Yes. It can be corrected? With this. Rĩu gũkũ mũndũ agĩa na hembo rĩ, mbaco. Ĩĩ, rĩu ũgĩthĩnja rĩ. Kana nĩ kana kũhũra na maru. Kabisa, ĩĩ. No mũthĩnjie ũrũnge maru macio? Kabisa, yũkaga ĩgatuĩka straight tondũ harĩa theatre rĩ, twĩkagĩra kabirũ. O ta ka mũthingi? Kabisa, gakoragwo karĩ hau ũguo, ũkarũnga ũgekĩra haha haha kĩero-inĩ, ũgatwara nginya harĩa thũng'wa-inĩ. Rĩu harĩa ũkũnyita cuma ĩyo ĩikare na thimiti wayo, ũkũmĩnyita ĩikarĩte ũguo ũroretie kabirũ ũguo. Ĩkĩũma ũguo, kũgũrũ kũu nĩ kwarũngĩka. Rĩu kũgũrũ kũu kũhanaga ta ũrĩa tũkorogaga ũgwakĩra mbaũ? Ĩhĩ, tũtikaga ũguo, tũtigwakĩra mbaũ. Ndĩrageria kũ imagine atĩrĩrĩ, rĩu tani kũgũrũ gũkũ gũgakinyio kũrĩa rũnge rĩ, na kũhana ũguo hembo rĩ, ũgũthĩnja atĩa? Ta tũ assume rĩu nĩ wakomia mũndũ haha. Ĩĩ, mũndũ Kĩongo gĩtikĩrĩ harĩa. Ĩĩ, kĩongo kĩ harĩa, magũrũ me haha ũguo. Na twambe ngũririkanie atĩ operation ĩno ndĩkagwo mũndũ agonetio, mũndũ agonagio half. O haha. Ĩtagwo regional, ĩgekĩrwo spinal nĩ ũndũ wa safety. Rĩu tuge tũradeal na andũ aya akũrakũrũ, rĩngĩ mena thĩna wa ngoro, rĩngĩ na thĩna wa higo, koguo ndũrenda kũmahe ndawa ingĩtũma Atĩ akome. maikare, ĩĩ. Koguo nĩ ũraigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ ũkũigua cuma ici ikĩingĩra mwĩrĩ, tondũ no nginya igũthwo. Nĩ ũrona nĩ ihũragwo na nyondo? O ici igũthagwo na nyondo ikaingĩra harĩa yagĩrĩire gũikara. Koguo nĩ ũkũigua ĩkĩgũthwo na no ndũkuona Ndũkũigua mwĩrĩ, ruo, ndũkuona na ndũkũigua ruo. Ĩĩ, mũtumia anjĩrire atĩ aiguaga te garage-inĩ. Rĩu nĩ na rĩu ũroneka wĩ mũhoro ĩ, wĩtaga mũndũ agũteithie kũrumia cuma ici, kana nĩwe ũrutaga wĩra ũcio? Nĩ ngũruta wĩra ũcio, tondũ rĩu nĩ wĩra, no nginya ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo, na no nginya ũteithie mũndũ ũcio. Remember harĩa wĩ harĩa ũguo, it is not, it's not business as usual. No nginya, ũyũ nĩ mwĩrĩ wa mũndũ, na no nginya ũthondeke ũrĩa kana ũrigite ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere. No twĩkaga maũndũ. So nĩ wamũhonia hau nĩho tũgũkinyĩte? Ĩĩ, twahingũra haha ũguo, ũkahingũra kĩero, ũkahingũra iru, reke tuge nĩ iru, ũkahingũra ĩkoragwo kĩronda gĩkoragwo kĩrĩ 10 centimeters, ũkahingũra ũguo, karema tugagatwara mwena, tũtikĩũĩ tũgatwaraga mwena. So rĩu ũreka panel beating iru-inĩ? Ĩĩ, rĩu tũrekĩra cuma ĩno ya iru, twatwara karema mwena rĩ, ũkoya power saw. Ihĩndĩ rĩtinagio na power saw, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩtinia ihĩndĩ. Ũgatinia ihĩndĩ rĩu nĩgetha harĩa ũgũtinia joint ĩyo yehere, nĩgetha gaikarĩre hau. Ĩyo nĩ power saw. Na mwena ũngĩ ũgatinia na power saw, ũgekĩra thimiti, ũkaingĩrĩra ũguo. Rĩu no nginya ũgũthe na nyundo nĩgetha rĩu ĩkindĩre harĩa ihĩndĩ-inĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, ndũkĩũragĩte andũ mũno? Aca, aca, ona gũtirĩ mũndũ ũrogĩa gathĩna. Ĩĩ. Pacu ici tuonaga kana nĩ kũrĩ design ya Cordless. Ya kũrenga? Ah, nĩ pacu, pacu, cordless. Nĩ ndĩũka nacio haha hĩndĩ ĩmwe, ngũnengere ũnyite ũguo, ũhihinye harĩa ũguo gatirĩ ũigue ũrĩa Karĩa karĩa twi. Kau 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 ta karĩa ka drill ka kaigagwo. Nao rĩu nĩ power saw. Rĩu ũkarenga. Ũkarenga nĩgetha rĩu create a surface ũngĩkĩra gacuma gaka. Koguo kũgũrũ gũkũ ũrakũrũngĩra iru-inĩ? Ũraringa iru tu. Na iru rĩu kuma rĩu hau mũndũ ũcio nĩ arũgama cheni? Ĩĩ, rĩu ndona kũgũrũ gwake kuma kuogomu ũguo, reke tuge kuma kuogomu. Ũgĩtinia rĩ, ũgatinia na angle ĩrĩa ũngĩhota kũruta ka wedge nĩgetha kũrũngĩke. Ĩĩ, no mũndũ twatinagia ũguo tũgĩka woodwork na carpentry. Tũreka dovetail. Ĩĩ, nĩgetha rĩu ũkeheria ka wedge, kũgũrũ gũgatuĩka straight. Rĩu gwatuĩka straight ũguo, ũgĩkĩra cuma rĩu he mũndũ ũkũnyitĩrĩra mwena ũyũ na mwena ũyũ. Niĩ nĩ ngwĩkĩra cuma, no tũkaga na ndagĩtarĩ angĩ nĩgetha ũmwe akanyita hau na ũikarĩte straight. Tũgekĩra cuma nĩgetha rĩu ũgatuĩka straight. Ũgacoka ũgakorogera. Ũgacoka rĩu ĩĩ, thimiti. Thimiti. Ĩĩ, rĩu ũkarekia, ũkahinga. Na rĩu ũcio rĩu ũkũmũthĩnja merĩ? Angĩkorwo ararĩ na bow legged. Yes, twĩkaga merĩ hamwe, ũgeka one hour, ũkaingĩra gũkũ ũngĩ. Na no arerorera? Acio makoragwo na barrier. Ndakuona. Nĩ ekũigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no mũndũ onaga tondũ nĩ tũgwĩkĩra barrier. Hĩndĩ ĩyo ndagĩkĩtwo pain killers? Aca, gũtirĩ na ruo. Tũtikire nĩ Oh, ekĩrirwo tondũ gacindano. Nĩagonirio. Nĩagonirio harĩa half. Spinal, spinal, ĩtagwo spinal. Ĩmũhonere naguo? Ũguo tũkuaga 2 weeks. Just 2 weeks. 2 weeks. Toha nĩ ndona hello, akoria hello, after knee replacement will I walk normally? Nĩ mũndũ ũretwo Jane. Ũcio ũngĩ nake agacoka akoria good morning Kimuri, very informative show. Please ask daktari how long after knee replacement or hip replacement will I be able to walk normally? Ũguo tugire mũthenya ũyũ ũngĩ twekĩra cuma ta ũmũthĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũkahũra mbica, tũga confirm cuma ĩyo nĩ yaikara harĩa yagĩrĩire, ũkanjia gũcera na two crutches off the bed the following day. Ũngĩgwa? Tũkũhoya atĩ ndũkagwe, tondũ rĩu macio nĩ complication, tondũ ũngĩgwa no yume joint-inĩ. That's one of the risk factors. Gacuma gaka ũguo rĩ, ũguo tugire kaingagĩra ũguo, rĩu ũngĩhĩtia, God forbid, ũgwe no kame joint, nĩ ũiguaga hip dislocation. Koguo harĩ na Kana ũgĩe accident. Kana ũgĩe na accident. Nĩkĩo tugaga harĩ na do's and don'ts. Iria rĩu ndũkahĩngĩcane magũrũ, ndũgaikarĩre gatĩ kara kanini, karatathi cia kindergarten. Ĩĩ, icio nĩ do's and don'ts. Wenda kũnjĩra ũrĩa andũ maikaraga atĩ nĩ a kĩrathi moete kũgũrũ makaigĩra gũkũ ũngĩ? Aca. No ugĩre ũhoro ndeto icio? Cuma ĩno yaingĩra haha nĩ ũguo. Ĩ mũkomere? Mũkomere nĩ ũkoma kawaida, nĩ ũkoma na nda kana? No ũthiĩ gym? Na kabisa. No thĩ na gym nĩ nginya gũteng'era nĩ ũgũteng'era, no rĩu kũingĩra magũrũ no yume socket-inĩ. No total knee replacement ĩno ndĩrĩ maũndũ maingĩ, ndĩngiuma socket-inĩ, tondũ yaingĩra haha ndĩ hinya mũno kuma hau. Ĩno nĩ ĩgĩa na dislocation. Ĩthũng'wa nĩ iripurecagwo? Iripurecagwo. Kũrĩa thĩ? Yes, harĩa thũng'wa-inĩ. Na kũripurecagwo atĩa? O cuma ndinoka nacio cikoragwo iho, cuma cia total ankle replacement na total shoulder. Na total elbow. Ĩ haha? Aca, cikinyĩte hau. Icio nĩcio rĩu the next ũthuthuria nĩguo ũrekwo wa gũcenjia gathũngũ ga guoko. Ndĩrenda tũikĩrie o tũikĩrie tũgĩcokereria ciũria nĩ nyingĩ, ndagĩtarĩ. Ndona mũndũ, andũ aingĩ mũno mũno makiuga mena thĩna ũcio wa maru, angĩ makauga mena thĩna ũcio wa hip, na nĩ weka wega nĩ kũria, tondũ haha he ũngĩ ũrauga, "Niĩ kĩande gĩakwa ona ndingĩhota kuoya, gĩkoretwo gĩgĩtura, ngaigua ruo sharp rũrathiĩ nginya mũtwe." Na no akorwo waria ũhoro wa total shoulder replacement. Nĩ tũkũria ciũria ici na ingĩ nyingĩ. Nĩ ndona ũngĩ ũrauga, "My sister ekirwo hip replacement, kũgũrũ kũu gũkĩraiha gũkĩra kũrĩa kũngĩ." Akauga thĩna waumire ha? Ici ciothe nĩ tũgũcokia ciũria kahinda gatarĩ kũnene. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Reke tũikĩrie.